kamba kwehera hau wa mbere ni kumucokeria ngatho inyuothe na wa keri ni gucokeria Joel ngatho tondu ni gukite na agathondeka maundu mothe haha Fathers tumomore na twathika tondu twi rungu rwake twathika ithuĩ tũrĩ athiki. Ũyũ nĩ mwana wakwa rĩrĩa ndekaga mĩcemanio ma crusade niwe wa mohaga indo na nĩ anjiaga mũno mũhothi kwahothwo akaia agĩcoka oka kanitha nĩguo onire Asha akehikania. Arĩ o mwega maciringi mau nĩmo matũtũrĩtie. Mũndũ wothe ũrarĩ komiti-inĩ ya Nairobi rũgama na igũrũ. Komiti-inĩ ya Nairobi ukai haha with a lot of respect na ndũkarege gũka. We waikara thĩ hau ta hũthĩrie mũirĩtu ũcio wĩna njuĩrĩ ta hana andũ arĩa angĩ. Ukai inyuothe haha kamĩtĩ yothe ya Nairobi ukai haha korwo gĩtarĩ ũngĩrĩ haha. I just want to recognize you tondũ mũrarutire wĩra mwega mũno na Ngai nĩ ekũmũrathima na mwĩke wega. Andũ aya nĩ merutĩire ũhoro wa kũrĩ haha maici na twĩna cioro iria cia gũkua eko aca gũtirĩ mũndũ ũrageithania. So eha ũrĩa mũthuri ũcio wa Valentine Mwangi ũkai haha na Mwangi ũke ũkĩtwĩraga kana cioro nĩ wĩkĩrire tissue tondũ tũrahete wĩra ũcio na mũciĩ na handũ hangĩ tũgũikara hau mbere ya kanitha. Cioro nĩ ciũkire Mwangi? Cioro nĩ njega ci mwena ũrĩkũ? Ci mwena ũyũ. Cioro icio mwathiĩ kĩrĩa twĩkĩraga thĩinĩ gĩtitigagwo gũkũ nĩkĩo tũhũthĩraga mĩhandĩre-inĩ ya indo na gũkũ gwitũ ũguo no ti nyanya. Andũ aya ta mahũrĩre ikaruheni kamwe. Thank you very much. I respect you so much guys. Thank you. Mũthuri ũyũ nĩ twamũthumbũra mũno ũgwĩtwo Magua tondũ ũrarĩ coordinator mena Kajimi na matinangia mĩrutĩre-inĩ ya mbia nĩ maratũheire mbeca wega na twahota nginya gũkombora indo ta ici cia goro na kũrĩha bloggers othe aya nĩ arĩhe. Mũhĩtie mwandĩke kaũndũ gakwa koru inyuĩ mathiko mangĩ mũtigoka mũthia nĩmũthiaga ngĩroma thiko na andũ aya pastor angĩga atĩ receive acirika magũaga na aya matigũaga. Rĩu bloggers cia mathamu nĩ ciana ciakwa nĩ ndĩciendete. Ĩtĩkĩrai na gĩtĩo kĩnene ikarai thĩ. Kajim ndatigia andũ amwe tu. Komiti yothe ĩrĩa ĩrakoragwo gũkũ mũciĩ ũkai haha. Mũtongoretio nĩ Luka no waina kĩrĩa marebe aina rwĩmbo nĩ itugĩ Luka ndainaga kebe rũrũ nĩ rwega mũno. Kamĩtĩ ĩno mũrĩ aingĩ please ũkai tu nĩgetha ndĩmũrecognize mũigue mũrĩega. Ithe wa Ng'ang'a Yoha ũkai inyuothe andũ a Nairobi mũmenye kĩrĩa gĩothe mũkuona gĩ gũkũ gĩthondeketwo nĩ andũ aya na kũrũgamĩrĩra na nĩ andũ a bata mũno na rĩrĩa kũrũgamĩte harĩa secretary okire anjũrĩtie tũranjia thaa cigana koguo nĩ mũndũ wĩna ũndũ ũyũ wĩke atĩa wagĩrĩre. Ithuothe twĩ gũkũ ũndũ ũyũ nĩ ũragĩrĩra. Ngai akũrathime. Onawe my brother nĩ father no nĩ brother. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega mũrĩ andũ a bata ikarai thĩ. Andũ a mũico arĩa introduce haha nĩ arĩa mararĩ agũri kũrĩa Nairobi. Tarũ rwa mũrathĩkio nĩkĩ tũrugĩte no mũhaka tũmaricognize tondũ tũkĩrĩkia kamĩtĩ nĩ maragũraga wega biũ makagũra cai na mandathi. Father ngwĩciria nĩwona andũ aya othe hatirĩ makona muoyo tondũ Biblia yugaga gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wĩciragia wega ngoro tondũ nĩ akona Ngai.
riu inyu murecia ni kugurirwo njohi ona manginyua njohi ri nie bishop ndi na makanitha 56 ri kweli no nyuanire nao gito nyuire ndihithite aya undu wa muico nigetha nengere Kajim andu a Nairobi ari othe tugukite kumana Nairobi muraririkana tukwibangite ni ngwenda gwita Kahura haha Kahura oka you will be my last guy Kahura ni atwikite wega muno na Kahura riria oka guku ona nginya iteta cia nyihia ni etie ite 300 auga tuongererwo ite 300 koguo riria bata arirugama haha arirugama andu othe maikarite thi wega andu aria mwe mwena uria haria hena ite problem iria hari ni riua hena ite Kahura ni atuongerera ite 300 andu a Nairobi uria twikaga karoheni ya na twauma haha twathika mwiri to turathika mwiri haha thutha wa kinyumba giki hau uguo kuma haria turaingirira uguo ri uthie 100 meters guoko guku niho andu a Nairobi turathi kubunjira kamiti na ni turerite hunja oke na tumai tuindo tunini uguo na ogatata tutireka muno gatata uguo tukuhuruka hau na ni ha muthuri uyu na muthuri uyu ni arugamite na ruwa muno na ni uranyandika wira tondu ndiravutire kuria ndirari kwa Hodari Homes riu ndirendagia migunda yake negera deposit ngagutira ukihitha andu anu moini uri mbia Kajim ukaujire ndore pesa thank you Ngai amurathime na mwike wega tutire kuru turathie mumenye mathiko ni gucokia tiri koguo turihera haha twacokia tiri thank you Kajim tondu mburi noru ngithinjagwo ta mburi hinju mithinjire ya mburi icio cieri ni rikiria koguo tuthi tukiedukatanaga ukani educate na ku-educate and God bless you my son I love you very well ni hinya muno kwira mundu rume uyu I love you too koguo ni I respect you Oke beki mari kirito muno chairman ano ote ngalitu thank you muno chairman na committee Sir James itaneta aini just 1 minute kwina arata family no nene muno na no jigwe uru muno tugia ku recognize arata brothers and sisters oniko wana gitio kinene muno family ya Mike ukaya nigetha nginya andu mamumenye itaneta aini Luka our sister ituge family yothe brothers and sisters Mike nigetha ndikima introduce na kwina arata ao ni wega recognize ati rugwira team nene muno ya Thika rugu kuno na team nene muno ya andu tuthomaga nao kanitha CCI koguo o mundu ageithania akera arata ake marugame nigetha tukahota kumu recognize na tukwanjia na uria mukuru